Taũni-inĩ ya Kapenguria, Pokot ya ithũĩro, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ kwarĩkĩrĩire icera rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mbathi yake ya Azimio la Umoja. Mbere ya kambĩini ici, Raila nĩ acemanĩtie na atongoria a gĩcigo gĩkĩ makĩheana mendekithia mao marĩa mangĩenda makorwo makĩhingĩrio nĩ thirikari yake angĩkorwo nĩ akaiyũkia wathani. Makofi mazuri na asanteni. Akiarĩrĩria mathĩna maya, mũtongoria wa ODM augĩte kũrĩ na atongoria makoretwo makĩhotomia tabarĩra cia thirikari thutha wa kungumia mbeca cia mũingĩ iria ibataire kũmakinyĩria motungata maya. Mpango ya kujenga Aror na Kimaraya Dam ya Buili wakaita pesa, serikali isema ati bilioni 21 imeibwa, alafu makamu wa rais asema ilikuwa ni bilioni 7 pekee yake. Kũrũgama kwa waki wa ndemu ya Kimwarel na Arol, Raila aroiga nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria icoketie bũrũri na thutha na njĩra nene, amu maĩ maya rĩu mangĩrahũthĩka ũrĩmi-inĩ nĩ mangĩteithĩrĩirie kũhũrana na ng'aragu. Kukula pesa ya Kimwarel, pesa ya Arol, pesa ya mahindi, wamekula kila kitu, wananchi wa Kenya wanabaki maskini. Pokot wameamua mtu ambaye atakuwa president ni Raila Amolo Odinga. Na leo mimi ninafurahi kama profesa mwenyewe ameungana na baba. Sasa kazi yetu ni rahisi hapa. Wengine wanaringa hapa kando ati wako mfuko yangu wako handbag. Unalelewa kwa ndani ya handbag. Kweli. Kumana na ngumo ya Kapenguria 6, Odinga ugĩte angĩkaiyũkia wathani ithurano-inĩ ciũkĩte nĩ agateithĩrĩria gũkĩria kaunti ĩno ona ingĩ iria ikoretwo itigĩtwo na thutha. Tunataka kuinua leo hii ndio sababu tulileta equalization fund. Hiyo tunaona kama hiyo equalization fund inakuja na imezidishwa na miaka 10. Watu wamesema Kenya hii itakuwa kuendelea mbele kwa mikono ya baba. Atongoria arĩa maumagarĩtie Odinga icera-inĩ rĩrĩ nĩ mamenereirie arĩa marahũra cioneki iria marenderia mũingĩ noho makahinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa atongoria mekũmateithia no ti mbeca. Agĩtiriha icera rĩake taũni-inĩ ya Kapenguria kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ eranĩire gũtigĩrĩra ũkũria nĩ wakinya matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.